Ndũgamano ya thirikari nene na thirikari cia kaunti ndĩgũthiraga yatĩra kũrĩ rĩu thirikari cia kaunti ciĩrũmĩte kĩni na kwĩhĩta kũrũgamia mĩhang'o yacio yothe ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte. It is important to note that thutha wa gĩikaro kĩa hinahi kĩrĩa gĩtĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa igũrũ wa Kanju ĩno, mangabana maiguithanirie kũrũgamia mĩhang'o yothe kaunti-inĩ ciothe 47, rĩu Akenya magĩtanywo kwaga motungata mothe harĩ ciumia 2 ciũkĩte. The Council of Governors demands the immediate restoration of all the diverted funds to county governments to ensure uninterrupted service delivery, failure to which county governments will shut down its services in the next 14 days. Na uhusiano kati ya serikali 47 na ile moja ya kitaifa, ile ya heshima, kuheshimiana. County governments are siko subordinate kwa national government. Kuringana na munini wa mũikarĩri gĩtĩ Kanju-inĩ ĩno, ũrĩa nĩwe gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, kaunti irorwo nĩ kigina gĩa ciringi mbirioni 38.4, ũndũ ũrĩa Kahiga ugĩte ũgũthararia motungata ma urigitani, ũrĩmi, ũtegi wa thamaki, waki wa ceceni cia iganda, waki wa barabara, ũndũ ũmwe na kwambatĩria ikĩro harĩ icagi iria ikoragwo mataũni-inĩ. The national government is creating a crisis only to turn around and put counties on the spot for failing to deliver essential services. This is a well-orchestrated scheme aimed at frustrating devolution and rolling back the gains made over the past decade. This blatant act is yet another attempt to systematically cripple service delivery across the 47 county governments. Magavana makorota thirikari nene makiuga ikoretwo etegũkua kaunti na ũritũ, kĩonereria kĩega arĩ atĩ thirikari nene ĩrendekithia gũkunderio gwa kigina gĩa kaunti o rĩrĩ yongereire kigina kĩayo na makĩria ya ciringi mbirioni 114. This latest move is not an isolated incident, but rather a continuation of deliberate and unjustified reduction of equitable share of revenue under the pretext of revenue shortfalls. On the contrary, the national government has increased its expenditure by at least Kenya shillings 114 billion in the recently enacted Supplementary Appropriation Act 2025. We have the national government arbitrarily just waking up one day in the middle of implementing these projects and cuts them. What message are we even sending to the development partners as a country? Ũgwati mũnene nĩ atĩ mabirioni ma mbeca kuma kũrĩ honge cia kĩmabũrũri cia kũheana ũteithio ikiria kũrĩra, kuona kaunti itikũhota kũruta kigina kĩrĩa kĩiguithanĩirio harĩ gũkinyanĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ibataire kũnyitanĩrwo nĩ aheani ũteithio na thirikari cia kaunti. Sisi tunahisi kwamba kuna deliberate effort kuhakikisha kwamba counties zinafilisika, zinakufa kwa kuondoa ile heshima, ile credibility katika counties. Hivi karibuni itafika kwamba hata kupata wanakandarasi serious kuja kufanya kazi katika counties itakuwa shida kubwa sana. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie nĩ kaunti gwĩkoraga thĩna-inĩ wa gũikarĩrio kigina gĩacio, kũrĩa gũkinyĩria ũmũthĩ kaunti itarĩ iramũkĩra nginyagia mbeca imwe cia mweri wa Januari, rĩu magavana amwe magĩcũngĩrĩrio kuoya ngombo mabengi-inĩ na rĩ marehe mĩcara ya aruti a wĩra. some of the projects that we are talking about had been increased a period of 6 months because we missed the deadline in December. And it therefore means that when this money does not come, it is going to be lost completely, not just to counties, but to Kenya. Hadunia Kameme TV, Retorako ni Bataru, wa Wagi. We have decided not to do exams today.